na sisi tukiwa watu wa Kenya na tunajivunia Kenya yetu, basi tuendelee kama kawaida, tuchaguane na tutamaliza, na tunajua tutashinda. Igeria rĩa gatatũ rĩa President Mwai Kibaki rĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi nĩrĩo rĩarĩ na umithio thutha wa ngwatanĩro ya mũkũnga mbura gũtoria Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo agĩtindĩkwo nĩ President Moi ithurano-inĩ cia ituĩka rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2002. Aikĩra thingira-inĩ wa iregi, President Kibaki ũrĩa wahonagia nguraro cia mũtino arĩ na kĩbarũa gĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe gũkũra bũrũri kuma ũkombo-inĩ wa economy ĩrĩa yagũaga na gũkindĩra mĩtaratara ya bata ya ũthii wa na mbere ĩrĩa hĩndĩ ĩyo yonekanaga ta yatiganĩirio. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere akĩoya wathani, President Kibaki eranĩire atĩ wĩra wake mũnene ũgũkorwo rĩ gũkĩria economy ĩrĩa yakũraga na gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana, kũrũnga honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ na kũgacĩrithia ũgitĩri. Kĩĩranĩro gĩake gĩa kũnyitithania bũrũri kĩonekanire athondeka ndundu yake ya mbere ya maminista na agĩthura mũtigairĩ Michael Kijana wa Malwa ta mũnini wake. Ithukia rĩa mbere rĩa ũtongoria wa President Kibaki rĩokire mweri-inĩ wa mbere wa ũtongoria wake mwaka-inĩ wa 2003 thutha wa mũtino wa ndege kũhutia gĩcunjĩ gĩa atongoria nene thirikari-inĩ makiuma gũkũngũĩra ũhotani wa mũmbunge wa Funyula hĩndĩ ĩyo Mudi Awori. Minister wa Labour Ahmed Khalif akuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, no Martha Karua, Raphael Tuju na Lina Kilimo gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ makĩgurara. Ona thirikari ĩtahonetie ithukia rĩa mũtino ũcio, mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2003 mũnini wa President Kijana wa Malwa agĩkua. Itĩna rĩake rĩa wathani ona angĩkorwo mogarũrũku ma bata nĩ mekirwo, ũrugarĩ wa ũteti wa mũthingithirie na njĩra nene. Mwaho watongoragio nĩ Raila Odinga ũkiuga nĩ agararĩte ũiguithanio wa ũgayani wa iturwa na thogothogo ikĩambĩrĩria. Gatũrũ gacio karĩ mwaka-inĩ wa 2005 rĩrĩa ihenya rĩa gũcenjia watho rĩatĩmire harĩ kura ya mawoni rĩrĩa Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, William Ruto gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ manyitanire kuregana na mogarũrũku maya. Jua mkiwa hapa mnaunga katiba mpya ambayo imeshategezwa. Kwa hivyo ningeomba tupitishe resolution ya kusema twataka katiba mpya ikamilike, iletwe bunge, tuipitishe, tuitumie katika uchaguzi ujao. Wangapi mnasema hivyo? Macũngĩrĩro, Kibaki akĩhotwo na akĩbunja thirikari yake. Ona teribĩte kuma iteretha-inĩ rĩu mwaka-inĩ wa 2006 igũtha rĩngĩ rĩgĩũka na njĩra ya mũtino wa ndege ũrĩa woragire ambunge 5, ũmwe wao arĩ mũtirithania wake wa hakuhĩ Mĩrũgĩ wa Kariuki ũrĩa warĩ mũnini wa minista wa ũgitĩri na mũteti wa ihinda iraya Ndagĩtarĩ Bonaya Godana marorete mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Hĩndĩ ĩyo ũrugarĩ wa kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩ hĩndĩ wanyitĩte. Aumũkanĩtwo na arata ake na hau kabere ahũndũkĩire mwena wa mũng'ethanĩro na makĩnyitana na Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro nerĩ magĩthondeka ũrũmwe wa kũng'ethanĩra na Raila Odinga. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na kwa moyo
mkujufu. Ũhotani wake wacokire gwĩkĩrĩrwo nganja na kwĩhĩtithio gwake mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ kũgĩtuthũra ngũĩ iria ciacokire kũraga makĩria ma andũ 1,000 na angĩ makĩria ma 200,000 magĩthamio. Mwaka-inĩ wa 2008 nĩguo ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri Kofi Annan acokire kũrehe ũiguithanio na President Mwai Kibaki akĩgeithania na thũ yake ya ũteti Raila Odinga na makĩũmba thirikari ya ũrũmwe na Odinga agĩtuo Prime Minister. When the violence came, that is one thing that really disturbed the president. You know, after really waiting to take this country forward and wanting to do the best to secure it economically, socially, and all that, I think that must have been one of his lowest moments in the entire political career. Very strong man, who it was not easy to show emotionally those low moments, but I'm sure he felt it. Handling of 2007-2008 clashes perhaps would have led this country Rwanda way. But because he was there to try to say, forget it, we're not fighting, let's bring people together. There are enough forces, the police will do their bit. People kept on telling him, why don't you unleash the army? And he said, no, army have their place. We are not under attack from an external force. First of all, we use the resources we have. So that methodical way of doing things, between himself and Ambassador Mudaura, I really give them a lot of credit for handling some of those sensitive issues. Ngwatanĩro ĩno yaheire Kibaki mweke wa gũtungata na mĩbango mĩingĩ ya ũthii wa na mbere ĩgĩkinyanĩra. Itĩna rĩrĩ rĩa wathani wake nĩrĩo President Kibaki ahũthĩrire gũkinyanĩria mogarũrũku ma watho na mwaka-inĩ wa 2010 akĩrehera bũrũri gatiba njerũ. I, Mwai Kibaki, President and Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Republic of Kenya, declare that the Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya with effect from the 27th August, the year 2010. Igũrũ rĩa mothe, ikĩro cia itĩo ciake ciambatĩrire mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa etĩkĩrire kũneana matamu ma wathani gĩa thayũ kũrĩ President mwerũ Uhuru Kenyatta na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto ta ũrĩa amamũkĩrĩte kuma kũrĩ President Daniel Moi o rĩrĩa gĩtarũ kĩa Africa kĩihũrĩte ma president marĩ na ngumo ya kũregera wathani-inĩ. Auma wathani-inĩ, President Kibaki nĩethambirie ũteti na atigire Akenya makĩrahĩra ũtongoria wake. Mwaka-inĩ wa 2011 nĩguo atuire itua rĩritũ rĩa gũtũma mbirarũ bũrũri-inĩ wa Somalia thutha wa ũcogothi wa gĩkundi kĩa Al-Shabab. Ona angĩkorwo nĩ itua rĩokĩrĩirwo nĩ andũ amwe arĩa moigaga atĩ Kenya yagĩrĩire kwambatĩria ũgitĩri wa mĩhaka, Kibaki anyitĩrĩire atĩ rĩarĩ itua rĩa bata gũkora gĩkundi gĩkĩ imamo-inĩ ciakĩo. Ainũkire na macakaya mangĩ thutha wa mũtino wa ndege kũraga ũrĩa warĩ Minister wa ũgitĩri George Saitoti na mũnini wake Joshua Orwa Ojode. Ilikuwa inabeba Mheshimiwa Waziri George Saitoti, Mheshimiwa Assistant Minister Ojode na maafisa captain wa ndege hii. Kũringana na rũhonge rwa ndari, agĩtiriha wathani wake, President Mwai Kibaki nĩacenjetie mwathanĩre wa gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gwĩtĩkĩria honge na commission iria ciĩrũgamĩtie cikorwo na wĩyathi wa gũtungatĩra mũingĩ citekwagagio nĩ thirikari. We will continue to manage the economy prudently in order to achieve more growth and raise the standards of living of all Kenyans. No kwarahũra ũtonga wa bũrũri nĩguo ũhotani ũrĩa Akenya aingĩ merahagĩra ũtongoria wa Kibaki naguo nginyagia ũmũthĩ. Akĩoya wathani,
Ikonomi ya Kenya yakũraga na gĩcunjĩ kĩa gĩbũgũ turuma mũgwanja harĩ igana, no itĩna rĩake rĩa mbere rĩgĩkinya mũthia yakũraga na gĩcunjĩ kĩa mũgwanja harĩ igana. Gũkũra gũkũ gwacokete harĩa kwarĩ itĩna-inĩ rĩake rĩa mbere. Mĩtaratara ya gũkũria ikonomi yateithĩrĩirie makiri ma andũ mahote kuona ngombo cia biacara nini bengi-inĩ, ũndũ ũrĩa mbere yo warĩ wa andũ anini, na biacara iria ciarũgamagio na ngombo ici nĩcio ciacokire kũimbaibia kĩondo kĩa ũngania wa magoti marĩa makinyanagia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Haha noho arugũrĩirie kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 kĩrĩa kĩarĩ mũthingi wa kũrĩa sekta-inĩ itiganĩte. I am delighted to join you all in celebrating this important milestone in our efforts to get the livestock industry back into production. His policies led to a political and economic recovery, hence the unprecedented growth of 7% GDP, which is the highest growth ever seen in this country. Kwagĩrithia rũhonge rwa gĩthomo na njĩra ya kũheana gĩthomo kĩa mũthingi gĩtarĩ na marĩhi, kũnyihia bithi ya secondary na kuongerera namba ya university nĩ ũndũ ũngĩ egũtũra aririkanagwo naguo, hamwe na kũrũnga ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. No other way. It's only way that we take those children and educate them and let them live in a new life, because that way is where we shall have fulfilled a meaningful project. It will be wonderful. And I'm sure we intend to do that. And I'm sure we intend to do all that. Waki wa barabara kũndũ gũtiganĩte nĩ ũhotani ũngĩ ũgũtũra meciria-inĩ ma andũ aingĩ, na ĩrĩa ĩririkanagwo mũno nĩ barabara nene ya Thika. But don't let us quarrel. Don't let us quarrel. No. Nobody is clever than the other. And nobody is going to pretend to us he knows more than the other people. No. Let us all reason together, and we shall find a way. We shall find a way. Rũhonge-inĩ rwa memerekia no kinyanĩria, President Kibaki ahingũrire ndirisha a Kenya aingĩ matetĩkĩtie atĩ nĩ kahingũrwo mũthenya ũmwe. Ĩno nĩ ndirisha ya wĩyathi wa kwĩitũrũra, na nyũmba cia mohoro ona cikĩambĩrĩria kũrutaga thirikari mahĩtia citarĩ na guoya wa gũtacũkĩrio makinya o mothe, na rĩmwe na ciugo citarĩ na ũtana kũrĩ president na thirikari yake. Rũhonge-inĩ rũrũ, mĩtaratara ya gũkinyĩria andũ mĩnyugĩ ya internet no yagathĩkirwo, na andũ makĩria ma milioni 13 nĩ mahotaga kũmĩhũthĩra. Sisi ni wana Kenya, sisi zote ni wana Kenya, na tutakuwa papa hapa ndani ya Kenya. Oh yes, oh yes, oh yes. Na njĩra nene Akenya aingĩ metĩkanagĩria atĩ ũtongoria wa President Emilio Stanley Mwai wa Kibaki wa mĩaka 10 thengia ya makũmbĩ marĩa wakũmbanire naguo wambĩire mũthingi mũbango wa ũkũrĩa ũrĩa wahũthirie wĩra wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa wacokire kũmũrigithatha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.